Hakuhe matura mothe ma Mugikuyu gutiagaga mundu wina murimu wa pressure, diabetes, unyuaga thigara kana wina uritu gukira gikiro kiria kiagiriire. Ataramu makigwetania maundu macio na gucungireria mundu agie murimu wa stroke. Mwena waka wa sukari turacemania na Eunice Njeri uria ni mutaramu wa mirimu iria yumanaga na kurwara mikiha ya mwiri, akiamba gututariria kiria gicungagiriria mwiri ukaguthwo ni stroke. Kana ringi ukiruta wira ukaigwa wina gibunga, ringi ukaigwa kimasukuru ni gia kunyita, kana ona ringi wikarite thi uguo ukaigwa tucindano kana tuthuraku tuoka mwena umwe waku, na tha ingi no igwa nginya kanua ta karenda kunyira tugakonyira. Wikarite uguo relaxete ukaigwa kanua gaku gagika uguo, iyo ni sign irakwira nerves ciaku ciina thina na ni message iragutumira wiharirie, kana message irakwira ati mwiri waku ndurathie wega, ni ubatie gwetha mutaramu aguteithie. Oho kuringana na arigitani, mundu angigakinya handu arware stroke, mwiri he ndariri ukoragwo wonanitie na kaingi ciumanaga na mirimu ingi iria icungagiriria ciiga imwe cia mwiri ihane ta ciakua. Mundu angikona thina wa kunogerera, ni arahuma na ni arario ni mutwe, icio tinya mwegeire gwetereria rucio niki tondu no kore pressure ku iguru muno, no kore thakame yaku ndiracera wega, wina nginya thina wa anemia, no ko wina thina wa higo, na no ko nginya wina thina wa diabetes, kana mwiri waku ndurabsorb insulin wega. Uguo uri mwiri waku utararuta insulin ya kuigana, uguo noguo glucose kana energy yaku iranyiha mwiri-ini, uguo noguo mwiri waku utarabsorb energy, na riria utarabsorb energy ugukona saturation yake ya sukari mwingi mwiri-ini waku. Kuringana na Rose John uria ni mutaramu wa mirire miega, kiria mundu araria no gicungiririe mamwe ma mathina maya, na oho kwaga kunogora icoka cia mwiri, akiuga nikio mirimu iyo ihanite tari andu agitaro gia gatagati ka bururi. Turi a lot of fruits na a lot of vegetable. No matundari mararĩo nia, kwina andu matangiria matunda mothe, ta mundu wina murimu wa cukari, mundu wina fatty liver, mundu wina PCOS, mundu wina high blood pressure na mundu wina overweight. Ndagirwo kuria matunda mithemba yothe, agirwo kuria matunda matari na cukari muingi, agirwo kuria berries, strawberry, blueberries, raspberry, gooseberries, cranberries. Icio ni irio itari na cukari muingi. No mananathi na kindu gigwitwo marigo, mundu wina cukari ndagirwo kuhutia, tondu every time uraria kindu kina cukari mwiri ukoraga for insulin, na mundu wina thina wa insulin resistance. Oho kuhitukira irio iria andu makuragia micii na magethondekera me mucii, ni atariirie uria andu magirirwo kuria. Kana unywe uria rucini thamu gwa unywe smoothie ugukuite wina yo bagi, waini wani ukorie salad, na no urie salad na giciko kia njahi, no urie salad na giciko kia ndegu kamande, ndegu cia green, mboco ciina ciothe no wikire, but salad ikorwo 80%. Irio nduge ni acidic, irio nduge itire fiber, tondu maita maingi turugaga nyeni gatwika brown, itire na fiber. Irio nduge maita maingi ni ithondekaga mucus, excess mucus in the body. So wekira irio njithe ni alkaline, irio njithe ina fiber, irio njithe cina phytonutrients, irio njithe cina vitamins and minerals. No marauga kwi njira cia kugiririria mundu akinye handu kuguthwo ni stroke korwo andu marumirira maria marerwo ni arigitani. Tariu tu signs tu twa kuganda mwiri, kana kuigwa tuthigiriri, kana guturwo na kuigwa tuthuraku maguru-ini, kana ona gucina cino, take action immediately. Kahinda gaku ga gukurigita ge gukorwo ge kanini, no ungigonderera kahinda gaku ge gukorwo ge kaingi, tondu ni ukugwa kinya mundu okire guko ena mieri ena okaga. Riu ri twendaga mundu agaikara ugithikagiriria mwiri. Ni ndirenda guthaitha murwaru wi hau, riria wako wina thina wa nda ni ukuigwa mutwe waku no uritura, riria wako wina thina wa pressure mutwe waku no uritura, riria wako wina thina wa higo mutwe waku no uritura. Ugu riria wathi kunywa pain killer kana kunywa ndawa cia kuhoreria mutwe, ndunamenya mutwe waku kuindikitaga wina thina uriku. No riria wathi gwiko investigation ni gugukorana other symptoms iria riu cikwambia kudiver kana branches cikwambia kuhatukana. He mundu kuga ndirario ni mutwe, ni maguru makwa ni maraiba, ni ndirareo ni mutwe, ni ndirahuma, ni ndirareo ni mutwe, ni ndiranogerera. Uti kindu gia bata ta guthimwo ukamenyeka we urarigitwo ki. Na riria mundu aturwo ni handu
agatigaga guteyanĩria akamũkĩra motungata ma ũrigiti ũrĩa kwagĩrĩire. Mostly kuri andu aingi matura maimbite maguru gukoragwo makihuma ngoro akuhuma na magakorwo makinogerera muno na magakorwo nginya magithigina muno no mathimo matina thina wa higo matina thina wa nerves matire thina uroneka no makona condition itago POTS na ni wega andu makoma ki understand atiriri condition inori italia cases uguthi thibitari u identify ni ugakora mundu ni etagwa agacoka agokera akona ni atefahamu agacoka kaigwa mundu ucio over sudden ni get back to normal no thibitari daroneka thina mwiri wa mundu ni ukoragwo na maguta mega na maguta moru. Riria wagia maguta moru ri maguta mau moru ni mombaga tukumburu na riria momba tukumburu ugakora thakame yaku ndiracera wega. Riria thakame yaku yaga gucera wega ri ni ukoragwo we candidate wa kunyitwo ni stroke, pressure na thina wa nerves muno kwanza nginya thina wa nerves. Riu koguo ri riria utaratheria riria utareka exercise ciaku wega riria utararirio iria mwiri waku urabatara kuringana na miaka yaku we candidate. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Njenga o Wambui.